Gucokeria ngatho mwiroreri wa Shemi Media and Gachau Media, Ngatho TV, West Fighters o ndumwe na hinahi update. Ngwire Ngai akurathime. Nindacoka haha o ringi turi na Bishop Lucy, Bishop mwendete muno na nitukenaga ni tondu wa gukorwo mukionia ahunjia tumurehagira wendo wa mwanya, tukauga Ngai wa mwe athie na mbere na kumurathima. Na he undu umwe ndiramwirie na nigucokera ringi, aria marenda kwanikana ithuĩ platform citu itianikanaga, no ungikorwo wi hau wina ndumiriri o yothe ya bururi, wina ndumiriri ya kanitha, wina ndumiriri ya Ngai urenda ikinyire andu, wi karibu sana thiini wa platform citu. Tukoragwo tugikwira ati namba citu namba itu ya thimu ikoragwo haha iguru, namba ino twikiraga haha thi ikoragwo ya guest. So ngucokerie ngatho ni tondu woguo mukoretwo mugituonia wendo, inyuĩ mutuhuragira thimu gutu encourage. Ngauga ni thank you muno, na ngauga Ngai wa muoyo athie na mbere na kumurathima tondu tumenyaga ti kawaida. Muthenya wa umuthi tukorwo tukiaraniria na Bishop Lucy, no itanamba kumurehe show-ini, reke Chemi ambe atugeithie tucoke tuthie na mbere. Thank you. Gwithie na ngonyitio geni mwiroreri witu wa online media. Muthenya wa umuthi twina Bishop Lucy. Reke tumunyitio geni tutikare mari. Karibu sana. Bishop. Karibu sana. Ukihana te kuma kwiriga na wi thayo. Thank you muno ndina thayo. Muingi muno Jesu ni amenyereire. Amen. Ani ajikite ga kuma kwirigana. Koretwo nani mwathani agocu. Looking good. Thank you. Itukwendete. Asante. Na ni utukenagia na no tukenaga nginya hindi ria twathie na mbere na kuigua wira wandu aria magiguceragira gwaku kanitha-ini. Turamenya ni andu aingi muno makoretwo magigucerera magiuka huduma na tukaigua wira ukoretwo ugikira ngoro citu hinya, koguo ni tukenaga ni tondu waku. Riu twatigiriire hindi wengi waumagara wamba guthie mahoya no gitwira ni ukwamba guthie hanini, no ni wagicokereria twire mukinyanirie hana Ngai. Ni wega muno tondu kuma twatigana na inyuĩ ni ndathire mahoya na nikaenda nikaomba kutoka Thursday. Okay. Nikakuja Saturday usiku. Na tumeenda vizuri na Mungu hizo siku. Nimeombea injili, nimewaombea nyote. Na Mungu anaenda akiongea. Na akinipa ujumbe sasa, kwa sababu Mungu kuna vile anataka tukae. Kwa hivyo nimeshukuru. Wow. Hihi wina kiugo ngienda kwamba gutwarithia tutanaingira show-ini ya muthenya wa umuthi tutanathie na mbere. Ndina kiugo tondu ndathie kirima, ndathire kirima ni ndirambire kuoya ujumbe. No ujumbe ucio ni ngurekereria ndarikie tukirikireria. Ni ndirahewa utungata ni Ngai uhoro uria tugwikara kana andu aria megwikara. Maida mara ndirahoyaga ni ndiraiguire Ngai akinjariria maundu maingi, na ni ndirahoya na muthikiriria witu rio tuthikagiriria etikire gututegera matu na Ngai wa muoyo ukumurathima. Wow. Tondu uhoro wa kuigua ndumiriri ni wega kumiigua na kumitikia, kana ana waga gwitikia ugakira na Ngai no gutwika maundu mega. Koguo ndirarigwo uhoro wa Christians men, uhoro wa thuri. Okay. Uria bururi witu na ndirahoyaga ndiraheagwo ngerekano no uhoro wa Ithiramu. Ndamaka muno no uhoro ucio Ngai araheaga. Ithiramu maanjira Waislamu wanakuanga na imani iko juu sana, na matithukagia witikio wao tondu mabanga ni gwika u niguo mekaga. Na mwathani akanguriria akanyonia nginyagia uhoro wa mithigiti. Makanitha ni mamomorirwo no muthigiti ndungihutio. Ngihoya ndiregwire urikiru munene muno, na mwathani akiya uhoro ucio ndegwa mwathani anjira ati a Christians athuri nimo marekererie uhoro wa ukristo bururi witu. Na nikio bururi wanangikire tondu mandiko ni marauga ni kurabatarania athuri macemanagie, aria matari na marakara, aria matheru moko mahoere bururi witu, na mahoere micii, mahoere family, mahoere itura. No ngigwa mwathani akinjira akaniambia wazee wameondokea madhabahu, wameacha watoto na mabibi katika madhabahu. Sasa nataka kunena kuhusu
wazee wa Christianity. Wale wazee wale wazee wameokoka. Wakati Mungu alikuwa ananiambia kuhusu Islamu, alikuwa ananionyesha hata Muislamu akivika wakati wa kuomba, anasimamisha gari. Anatoa kamugeka na rodhario. Anaenda kando akimaliza anasali. Akimaliza maombi anaingia. Muislamu ukimpelekea kununua kitu kwa duka yake, saa ya kusali imefika, hawezi kubali. Anakuambia ningoje, nikasali Mungu wangu. Kwa hivyo ngiru tuogiona Ithiramu wako na imani kubwa kuliko sisi wa Kristo. Na ndipo unaona a Christian imeisha. Jambo lingine nikaambiwa Christian wana upendo. Wawe oro wa wendo. A Kristo matire na wendo uria wama. Na nikio bururi wito wanangikire. Tondu mundu ohetwo manto ni Ngai ni Mukristo. Na Ngai ni arariria Mukristo muno uria wendete Ngai ni wabatie kurugama ahoe na baraye moko matheru iguru ahinge uru arethayo ahoere bururi na were kila mahali bobote. Noru athuria na marikuwa Christiani morire njoine makiurira mithira-ine kirabu moyurite kou makiurira guikania maundu macio Ngai akihe ngikarite thi ngigwa mwathani ajira riu no nginya tungane tuote kuhoya tuoere buri kila mundu wothe mwana ni tukuthoma maandiko mutumia muthuri mwana twitikire gukira arume mokire na macoke kigongo tondu ni meherire na tete gikuyu ni Mukristo wo Mukristo ni kila mtu mundu wothe muhonoku tete kwa ni gikuyu gitu hapana si Kikuyu peke yake ni Mukristo wote anajua anajua Mungu mwanaume kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Mungu aliumba mwanaume mara ya kwanza na mwanaume ndio ambaye Mungu alikuwa anamnenea. Ndipo sasa mwanamke aumbwe atolewe bafu kwa mwanaume. Kwa hivyo wanaume walituachia kazi ya madhabahu wakaenda shughuli zao wakatuachia madhabahu wakaazia mabibi madhabahu. Sasa niko na ujumbe wa wazee na ndipo Timotheo wa kwanza. Hebu kwa Timotheo wa kwanza semi Timotheo wa kwanza na nikapewa vitabu ni mingi lakini itachukua sina nimekotiwa na Mungu. Vitabu Timotheo wa kwanza 2. Timotheo wa kwanza 2. Timotheo wa kwanza 2 8. Umeiona mrembo? Iko kwa ya Kizungu. Hebu soma hii ya Kiswahili yangu. Na Mungu atakubariki sana. Timotheo wa kwanza 2. Umesema 2? 8. Hili ni nzuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Hii jambo ni nzuri la kukubalika mbele ya Mungu Mwokozi wetu ambaye hutaka watu wote waokolewe. Unasoma gani? Timotheo wa kwanza 2:8. 2:8. 2:8. Verse Timotheo. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Wasalishe, si ndio? Sasa kusali. Yeah. Wasalishe kila mahali. Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Hiyo Biblia mrembo. Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali. Wanaume wasalishe ama waombe kila mahali. Wanaume wanafaa wajange maombi. Waombange kila mahali. Kwa nyumba mwanaume aombe, kanisani mwanaume aombe, nyumbani mwanaume aombe, kwa nchi ya Kenya waombe, makanisani waombe. Huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira. Huku wakiinua mikono iliyo safi bila hasira. Mwanaume Mkristo aamuke sasa aweze kuomba bila hasira na mikono mitakatifu ainue.
wala hasira wala majadiliano. Wala majadiliano. Wala majadiliano ni mambo ya kukuletea kitu inaweza kukosa uweze kuomba. Kwa hivyo wanaume wanafaa waamuke waweze kuombea nchi ya Kenya. Kwa sababu nchi ya Kenya, nchi dunia mzima, kila kona za dunia, mwanaume ni mtu wa maana sana. Lakini wameshotwa na mambo ya ulimwengu. Na ndipo Timotheo anaongea akasema, Mungu akinenea Timotheo, anamwambia Timotheo, ambia wanaume wale wameokoka Christianity, wakubali kuinua mikono misafi, wakiomba kila mahali popote, wakiinua mikono misafi bila hasira. Na wakati tutakayeomba bila hasira, Mungu wa mbinguni atasikia. Lakini mikono ya wanaume imewekwa chini. Waombi wametoka kanisani, wameenda kukunywa pombe, wameenda kilabu. Ukiona mwanaume anakibisana mpira, unaona hata wakati ile nilikuwa nimetoka na huku wakati nimepewa hiyo ujumbe nikiwa kule, niliona wanaume wakuwa kwa hii safari walikuwa wamejaa kwa parapara na Ikulu. Safari nani? Wamejaa mpaka watoto wamejaa huko. Baada waende kanisani kuomba, wanaenda kilabu kwa mipira kuangalia mipira, wanaenda kuangalia hiyo nani, wanaenda kuangalia mambo ingine ambayo haifai. Sasa Mungu akaniambia kwamba inji itasimamishwa na wazee, wakiamuka wainue mikono mitakatifu na wasapotiwe na wadanda, mabibi zao, wachichana, watoto. Tunapoomba hivyo, Mungu wa mbinguni amesema atasikia inji na itabarikiwa. Sasa ndio nilikuwa ninaambiwa kuhusu Waislamu. Waislamu ni watu ambao wanakuanga na imani sana. Imani yao. Na wamesika imani. Lakini Mkristo anaondoa imani yake, anafanya vile si mapenzi ya Mungu. Na Mkristo ndiye ambaye aliaminiwa nini? Inji. Mkristo ndiye aliaminiwa familia. Mkristo ndiye aliaminiwa kanisa. Kwa hivyo kila wakati wazee ni vizuri waamuke, waache meango, waache pombe, waache kwenda kwa mipira, waache kwenda kwa kuona vitu ambaye haimfurahishi Mungu, waweze kukubali kurudi kanisani. Na ndipo waweze kuombeza, na waweze kuombea inji, waweze kuombea wazee wa mama, waweze kuombea familia. Mwanaume nikaambiwa tena ujumbe nikaongezewa. Nikaambiwa mwanaume ndio kichwa ya nyumba. Iwe mwanaume hana pesa, ni kichwa. Iwe ni maskini, ni kichwa. Kwa hivyo mwanaume kila wakati anavaa hawe katika mahali popote, anasali. Mwanaume ndio mfano wa nyumba yake. Mwanaume ndio modi. Yani mwanaume ndio ambaye anafaa aelekeze watoto yake. Na ndio unaona, na ndio unaona watoto wale wanalelewa na watu, na wanaume wanalelewa na wasasi wa wanawake, watoto wanaenda hivi. Kwa sababu komandi ya mwanaume iliisha. Hakuna, wameenda kukunywa pombe, wanakaa hoteli, wanakaa kilabu mpaka che. Sasa mtoto anakuta mama yake, ukiendwa mikutano shule, mama. Ukiendwa wapi, mama ndio wa nini? Wa mtoto. Sasa dunia imeharibika kwa sababu wanaume wale walikuwa nataka, Mungu alikuwa nataka waombe, hakuna. Ameisha. Na ukienda kwa makanisa mingi ni wa mama na watoto wako kanisani. Ama mjaiona? Mumeona hiyo maneno? Tumeona. Ni wa mama na watoto. Wanaume wamejipatia miango. Kazi yao ni kuombana. Kuombana. Hapa kwa kitu inasema vizuri. Nikwenda arume mahoithagie kundu guothe moete moko mao matheru na iguru. Na iguru. Kundu kuothe. Nwe kundu kuothe. Mathi cukuru mahoithie. Kanitha-ini mahoithie. Mĩciĩ yao mahoithie. Gutongoria ibada mahoithie. No riu nithu twatigirwe. Atumia nao matigirwe ciana kanitha-ini. Athuri makithi meango. No wendo wa Ngai ana kiumba mundu rume. Amumbite ni mundu wa maha. Na nikio maliko mauga atiriri. Kristo ndio kichwa ya mwanaume. Naye mwanaume ni kichwa ya mwanamke. Wow. Nasema clean men have for the country. Wale mikono safi. Moete moko mao matheru na iguru. Na matari na marakara. Na matari na marakara. Exactly. Wow. Nuona? Riu moko mao ni maigire thi. Bururi ugithira. Kanitha ni ciagire athuri. Tuyurite kuyura atumia. Athuri ni makuire tene. Ngai witu ara uri athuri.
aria mwathani arenda kuhuthira tondu na wiro uyu ngithoma mandiko wiro wari warutwo a Jesu mari a Petero a Simeoni a Johana mari ki mari arume no ne mokire magiteithagio ni riri ni a Priscilla na arengi maujagia wiro niku no wiro ngai okere arume magitutiga na arume o aya no maracoka makauga ati atumia matibatarite gukorwo mamuritwo gukorwo me utungata-ini na mandiko marauga ni kumeherera mehereire matihoyaga exactly ni kwehera meherire magitutiga tugika atia no gutiga kigongona gigingi no nginya twitikira gwikara kigongona tuhunjie tondu arume ni mathire mara mahunja no kona mundurume wi nyomba-ini ya ngai ya murathime muno tondu ucio ni aramenya kuria arauma na kuria athie na ni areyerewa who are you in the kingdom of God ni aremenya uhoro thamaki wa iguru koguo arume othe mangiukira maume njohi-ini maume mihango-ini maume mithira-ini maume gwikara kirabu nginya che macoke kigongona-ini na matuike andu ahoi moyage moko na iguru makahoya bururi wa Kenya ni wagia thayo thi ngima ni yagia thayo mĩciĩ itũ ni yagia thayo na nginya ndigano ni guthira. Wow. Kwa hivyo hizi mambo ziko kwina ndigano cia mĩciĩ maundu maya ni macungiriirio muno ni andu wa arume gukorwo meherete kigongona-ini. Exactly. Tondu ngai ambire kumba andu mundu tungithoma mandiko marauga atiriri ngai ombire ta thoma mandiko ta guria riri ibuku ria riri ta guria ibuku ria mwanzo ni Genesis. Very good. Genesis 1. Tathoma mwanjo 1:26 irauga atia. Ucokia ni uikure yaku ni njega muno ngai akurathime. Uikure mwanjo 2 niguo tuthome twigire. Mwanjo 1:26. Tusome hiyo. Mundu amenyerete thimu yake. Mwana wakwa pole. Ate kiambiriria? Kiambiriria cigana? Kiambiriria 1:26. 26 Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ nĩtũmbeni andũ mahanaine na ithuĩ. Nĩtũmbeni andũ mundu tauga andũ kana mundu andũ nĩtũmbeni andũ nĩrenda kwaria ũhoro wa arĩa marauga atumia matibatie kuhoi kana kuhunjia atumia nĩ mabatie gwĩka atĩa. Mwathani augire atĩa? Ngai augire atĩa? Nĩtũmbe andũ mahanaine na ithuĩ. Koguo Ngai ndombire mundu umwe tondu mutumia umire rubaru akiumba tĩri-inĩ. Mwathani agocwo akiumba tĩri-inĩ akiuga atiriri nĩtũmbei mundu uhana ta ithuĩ. Wow. Ithuĩ tuhana Ngai. Na wona ndakurora uguo ani ngonaga Ngai semi ngona Ngai ngatho ngona Ngai wandora uguo kona Ngai tondu Mwathani ni waugire na nĩtũmbei andu mahana ta ithuĩ. Wow. Sura ya Ngai. Praise the Lord. Agicoka akiuga atĩ igĩrĩ tathoma igĩrĩ mwanjo igĩrĩ mwanjo igĩrĩ tathoma 2:18 irauga atĩa? Kwanja Biblia na sama. Ningĩ Mwathani Ngai akiuga atĩrĩrĩ ti wega mũndũ ũyũ aikarage e wiki. Si vizuri Adamu akae peke yake. Si vizuri Adamu akae peke yake. Lakini Adamu ndiye alikuwa mtu wakwa, alikuwa ameumbwa wa kwanza na Mungu. Lakini akaona sio vyema huyu mtu Adamu akae peke yake. Akafanya nini? Okay. Nĩngũmũmbĩra mũteithia. Takoma wega kairĩtu. Nĩngũmũmbĩra mũteithia. Ũrĩa maganĩrĩirwo. Nake. Tarĩkia. Nake. Nĩngũmbĩra Adamu mũteithia ĩndĩrĩa ambararia moko nake mũteithia akaoherera. Ũrĩa Ngai ahereana
Uria waero ni Ngai mutumia waku ni wamuteithia waku. Kigongona-ini, muciĩ-ini, kila mahali muthuri ahoithagie. Nake muteithia gekatia akanyitirira moko na iguru niguo mahoya makinyire baba witu. Tenderea kairitu. 19. Agĩkĩoya tĩri kuma thĩ akĩũmba nyamũ ciothe na nyoni ciothe. Agĩkĩoya tĩri thĩ akĩũmba wathoma kĩ 19 thoma 21. Akĩoya tĩri thĩ tathoma 19 peke yake. Akĩoya tĩri thĩ akĩũmba mũndũ. Thiĩ na 21. Thoma 21. Mwathani Ngai nĩ agĩtũmire mũndũ mũrũme ũcio akome toro mũnene. Mwathani Ngai agĩtũma Adamu ũcio hakome toro warĩ mũnene. Na etoro Ngai akĩruta rũbaru rũmwe rwake. Na rĩrĩa Adamu arĩ toro akĩruta rũbaru rũmwe rwake. Agĩcoka agĩtumania nyama icio. Agĩcoka agĩtumania nyama icio. Nĩ mbaru cigana arutire? Tondũ twaragia ũhoro wa atumia rĩ, nĩ mbaru cigana arutire? Nĩ ani ndĩrakũria. Maandĩko magwa nĩ mbaru. Tondũ twaragia next time nĩ twaririe ũhoro wa atumia. Mũtumia wa kegana? Wa kerĩ. Mũtumia wa kerĩ ndabatiĩ. Abai. Biblia ugatiriri na ni semi wathoma tini ndathoma niguo mutigagwe ni yakwa nyandike uguo ona ndarathoma yaku ona thoma yani tiguo tacokera kairitu gakwa. Mwathani Ngai nĩ agĩtũmire mũndũ mũrũme ũcio akome toro mũnene. Mũndũ mũrũme ũcio akome toro mũnene mũno. Na etoro Ngai akĩruta rũbaru. Na etoro Ngai akĩruta rũmwe temerĩ gũtirĩ mbaru igĩrĩ Ngai arutire. Ngai arĩ na hinya wakomba atumia 10 tondu muthanga wari wake. Ngai muthetu ni wake na no mbira muthetu. Koguo ari na inya wakomba atumia ri. Ari na nyuo kuruta baru cigana. No kiokia ndekiaga atura no baru romwe. Koguo mutumia twika mang'ata basiti ni kweherio heragio ukaretwo Esteri. Okay. Wokoka ki Esteri. Abasiti angathia etia akeherio. No Ngai ombira mutumia oyo akirutwa rubaru twendere kairitu netwaretie ndĩraigua akĩũmba mutumia kuma rũbaru-inĩ rũu. Akĩũmba mutumia kuma rũbaru-inĩ rũu akĩmũtwara harĩ mũndũ mũrũme. Akĩmũtwara harĩ mũndũ mũrũme Adamu. Nake mũndũ mũrũme ũcio akiuga atĩrĩ. Nake mũndũ mũrũme ũcio akiuga atĩrĩ okĩra. Rĩu rĩ. Ũyũ nĩ ihĩndĩ riumĩte mahĩndĩ-inĩ. Rĩrĩ nĩ ihĩndĩ riumĩte mahĩndĩ-inĩ makwa na nĩ ndĩrarigwo mũndũ mũrũme ũhũraga mũtumia nĩkĩ? Ũteaga mũtumia nĩkĩ? Ũmũtecaga nĩkĩ? Ũthiaga kũmũikĩrĩria nĩkĩ? Na nĩ ihĩndĩ rĩa ihĩndĩ rĩaku. Na ndarauga mahĩndĩ, rauga ihĩndĩ. Ti mahĩndĩ nĩ ihĩndĩ. Ihĩndĩ rĩa ihĩndĩ. Koguo mũthuri ndabati kũhũra mũtumia, ndabati kũmũteca, ndabati kũmũnyagana tondũ anyagaga nyama ciake. Kiuke kĩkiwa nĩ nyama cia na nĩ nyama ciumĩte nyama-inĩ ciakwa. Arabu nyama ciumĩte nyama-inĩ ciakwa. Kwa hivyo mwanaume haufai kutesa bibi kwa sababu ametoka katika mbavu yako, na saida unamtesa, unamdharau, unamfukuza, unamfanyia vibaya, unamnyima chakula, unanyima bavu zako. Wow. Nĩ tondũ arutirwo harĩ mũndũ mũrũme. Agĩtwo mũtumia nĩ tondũ arutirwo harĩ mũndũ mũrũme. Agĩtwo mũtumia tondũ arutirwo kũrĩ mũndũ mũrũme. Koguo twĩtagwo atumia tondũ twamire baru-inĩ ciao cia mũndũ mũrũme. Na nĩ tondũ mena turagia andũ mũkona ta itherũ. Harĩa rĩrĩ, harĩa nyama ciatumanirio nĩrĩo rĩtwa mũtumia rĩoka. Exactly. I didn't get that. Exactly. Harĩa nyama yatumirwo. Mũtumi. Agĩtumania nyama icio. Very good. Very good Chemi. Agĩtuma nyama irĩkũ? Agĩtwa mũtu. Nĩ tondũ arutĩtwo harĩ mũndũ mũrũme. Yes, endelea mũrembe. Koguo mũndũ mũrũme arĩtigaga ithe na nyina. Koguo mũndũ mũrũme arĩtigaga ithe na nyina. Akanyitana na mutumia wake. Akasikana na mke wake, si wake wawili, mke wake. Si wake wawili. Biblia inasema mke moja, bafu moja. Uli anaoa bibi mbili, amekosea. Hoa bibi moja, juu hiyo ndio bafu yako. Twende. Na magatuĩka ũmwe. Namo magatuĩka ũmwe. Gũtirĩ mwĩrĩ wa mũthuri waku na wa mũtumia. Mwili nimo
Mwili ni moja. Kwa hivyo saa ile mtu anatesa bibi, saa ile unatesa mume wako. Todo anajua tunatesaga, tunatesa nyama zetu. Eni. Nikio kiangaika kwa nini ndawa? Kwa hiyo tunatumia ne bado twaruti. Rovaru. Na nipo twayaga moko ne tukahoya tuya mwe. Akiuga Ngai yake ndo tuko amen. Akiuga Ngai yes. Akiuga Ngai yes. Todo ni muteithia wake. Akirikia kuga amen tukauga amen. Ithuothe. Todo ndi muteithia wake. Wati mundu murume ucio na mutumia wake mari njaga. Noguo makinyaru. No makiguaga thoni. Ningi marutirwo na kiona magithi kuikania wakanikwa. Tondu riu ngomania mahuthi. Ngomania uthagira arume na ni andu abata muno. Na Kristo ni endete mundu rume muno. Na niki amumbire mbere. Na nikio Paulo akiuga haria thutha tondu kuri andu mauthagira kiugo kiu. Ibuku riu. Kuri andu mauthagira kiugo kiu makauga atiriri. Atumia matibati kuhoithia ni maheni. Kirigi atumire Paulo ari uhoro ucio. Tondu gwi kanitha fulani wari atumia mahanaga ngoma. Atumia mekaragira arume. Atumia mauga ni nguga. Nake Paulo akiona atumia aya ni megwikaria thu ta wangori wa makeri. Na hapo penye ile nini fasi umesoma ya kwanza kabisa. Hapo chini inasema wanaume wakiomba wanawake wasaidie wakiwa wamefunika vichwa zao. Exactly. Ukisoma hapo chini inasema hivyo. Very good. Timotheo. Inasema hivyo kweli Reverend Ani. Inasema hivyo. Inasema kila mtu asinebese nywele, asishuke, asishuke. Inasema hapo chini. Usishuke, funga kitambaa. Nikiomba. Ukiomba. Ukisaidia huyo mwanaume. Usoma ndio nilikuwa nakuonyesha usome. Timothy. Exactly. Timotheo. Nigwira uga murembo. Ugo nigwira au? Takuhoyaga muigurite mitwe na nikio ndina gitamba giki ndingiota kuhoya uguo. Tondu Biblia nauga mundu wothe muhoi wa Ngai. Yuma first Timothy. Timotheo wa mbere muhari wake. Timotheo wa mbere first Timothy. Muraini wa kere. First Timotheo 2:8 ungikoroka kukienda nuko mikora. Ilikuwa verse 9. Nao atumia gwenda mega magie. Nao atumia gwenda mege magie na nguo iria ciagiririe. Nguo iria ciagiririe na mwatumia mege magie na nguo iria ciagiriire na ciagitio. Na ciagitio temuthiaga we nyaga we nori na we njaga. Nguo ciagitio ni nguo iria ithite maru igekoroka hau kianda. Ucio ni wa muhoi wa Ngai. Ari mutumia mati kege magie na undu wa guthondeka njuire kana gwikira thahabu. Very good. Kana ruru ona mindira kana nguo cia goro. Exactly. Even thahabu. Yes. Ona nguo cia ngiri cia 50 ni inaregwo kusoma mahali nywele imesema isishukwe. Iko ni hiyo tu. Think ni hapa. Ni hiyo. Ndio nwanyita. Rungu agatiriri. Nikio kwaragia horo hariri no wanyitawi. Nikio kugaga atiriri. Aria twaritie aria thutha ni twaritie oro atumia mukinjuri oro atumia eri kane wega. Ni kwa ndacokia kiugo kiu. Njugi atiriri Ngaindo bire atumia eri. Ngai obire mutumia uyu. No mutumia aremanga agatewo. Facility are manga agatewo. Ugacoka Esther yago agoka. Kuikania mutumia wake eri ni wendi wa mundu. Na tena mundu ri angiona ni agia mbeca no agia mutumia wake gana wake eri. Kumba gutina thina ucio ni wendi waku. No wendi wa Ngai ti ucio. Wendi wa Ngai ni mundu uyu umwe. Ona mari atene no kwitia maitagiria Ngai. Koguo ndenda kuga mwathani ni arenda athuri mokire. Athuri a Kristiano mokire macoke kigongona-ini mathi makahoya Ngai manyitane atumia ao. Na nikio tukwaragia tukauga atiriri micii mingi iratigana no athuri ni maumire njira-ini ciao cia Ngai makingera maundu-ini ma thi magitagwo ni mihango magitagwo ni maundu ma thi magitigara ini ya Jehova. Atumia magitigwo ario ni mutumia ng'ang'anagia riwi no korwo mahoyaga amwe na kwa kanitha ongenagia muno. Kanitha witagwo wa Thabatu wa XDA. Kanitha ucio
nĩ kanitha wĩna Ngai mathiaga na atumia ao ciana ciao na athuri ao athuri makuĩte ciana atumia mathiĩte wega kanitha XDA Saturday nĩ thiĩte kuo matuko maingĩ mũno no guo nĩguo mathiaga ũkona mathiĩ na ciana ciao na athuri ao na atumia ao na ciana makathi makathoma makenũka no akristiani oi mundu atigaga aye wika atwaka biblia gathie wika mutumia goka thutha kana gathie mbere gatiga muthu no andu ni manyitanire muthuri na mutumia ni munyitanire nyitanagira mahoya inde ciothe athuri aya muthiete mukathie njohini mugathie kiravu-ini mukararaga kuo mugathie kuria mithira-ini ati atora na mundu arekia maguru muvira-ini ithenya nginyo paka wele ciana ikome ciana ikoma gitekwo na babao tondu aikore akeng'ethia ni muthira na ni muturahoya akristo macoke nyumba-ini ya Ngai niguo miciro ndikathire miciro ndikamomoke aingi makiugaga ati mathia guikara na kuu ringi tondu mutumia wake ni wa inegene ru ara by time nigetha ihinda riria arakinya mucii ri agikore nginya mutumia ni anogire inegene rikorwo rikiehererwo anegenaga niki tondu ndungenegena mana guti mundu ungenegena na tuhu taruri na mukora ha murembo studio ni nakora mukenegena mungu negenio ni ndu kire gitumaga manegenere gwe gitumi na kire gituma manegenere ni mathondeke atumia matige kunegena ona mathondeka na mekara tore Ngai arenda bururi witu wa Kenya ta makana thini mane kuhona kionia ki mahoya-ini mathuri atumia ciana anake hairetu mutumia muthundurume no akorwo ahikitie mutumia aria metagwo akĩmbĩmbĩ rĩu gĩkorwo nĩkĩo kĩratũma ngwatanĩro ĩno ĩkorwo ĩkĩaga thĩinĩ wa mĩciĩ na kĩgongona-inĩ no avoke ũguo tondũ mwathani anake nĩ araregire mutumia wa kĩmbĩmbĩ hana tambura ĩkiura anaongea sana ndareka muthuri arie ndio niko kĩmbĩmbĩ soro nini kĩmbĩmbĩ na ũcio Ngai ndarenda mutumia mwega ri mandiko manoria atiri thimo 31 mutumia mwega ri angiuma ku ndangioneka no mutumia ucio mandiko marauga atiriri 31 thimo 31 irauga atiriri mutumia ucio niendagwo ni muthuri we na turite ateithitie muthuri wake mutumia ngatha ni muhoreri mutumia ngatha anagitie kindu ndatagie na mbara mutumia ngatha ono na ciringi ciake 10 ni aguraga irio muthuri atakinyete no mutumia wa kĩmbĩmbĩ ndangĩgũra kana makagũra makaruga makaria magakoma magathambia thaburia magĩtua matirĩte muthuri agoka akarara ũguo hiyo ni kĩmbĩmbĩ wow Vesiria, it's well explained. Do not otie. No anyitai kana kukiurio kuraia semi Asa. Timotheo ni wega muno athuri acio moke ni mafuku maingi muno no ene ndehero ni Ngai athuri mekiate mokire na mabange ta ithiramu meke ta ithiramu uria ni igaga witikio athiramu mari witikio wa kuingia atumia gana ana na timo ucio ni witikio wao ni maikanie witikio no riku muislamu ena witikio Ngai yake ria hoyaga no ithui akristiano ri tutitambũrĩte Ngai witũ ona watumbire ni tumwĩtĩkie na tutambũre Ngai witũ na athuri macoke kĩgongona-inĩ athuri arĩa marĩambaragia moko na igũrũ bũrũri ũhone ciana citũ ihone na athuri mwĩtĩkĩre gũkua njukuma yenu tondũ mũthuri mũkristo ni akuaga mũciĩ wake muthuri ni abatie gukorwo atekũruta wĩra mutumia akorwo no ara provide thĩinĩ wa mũciĩ asa no ngĩthoma thimo nĩ rauga atĩrĩrĩ thimo yo 31 irauga atĩ thimo yo 31 irauga mutumia ngatha nĩ athiaga wĩra rũcinĩ tene agathondeka family yake akamĩgegũra ĩkarĩa na ĩkanyua na agathiĩ kwendia ndigi cia kuokotha akathie akagura nginya brot akagura mugunda na mbeca ciake mutumia ngatha no agura na mbeca ciake no riri mandiko marauga atiri haria mwanzo irauga atiriri ani irauga tucoke kiambiriria nenda tu ni auga yo riri tuco woria thimo kana mutumia na bati wika atia thoma thimo tata wanu tathome emwe Umeiona 31.
Thoma kaire tu irauga atia 31k 31 kwambiria bau imwe irauga atia maya nimo mataro maria muthamaki la mweri aheirwo ni nyina nira mweri waheirwo ni nyina mwanake etagwo na mweri agitarwo ni nyina uhoro ria bati gwikara atiriri muru wakwa nyendete muno mwana wakwa nyendete muno owe icokia ria mahoya makwa ngukwira atia ndunga tathoma 23 oyo tondu ni nene muno no nimeguthi kwithomera mera makathomera nimeguthi kwithomera nimekuigura muthuriwe nioi wega ni umwe wa atongoria a andu muthuri wake nioi wega niwe atongoria a andu taendelea mutumia ucio agagitumaga nguo cia gatani mutumia ucio ngatha ukathoma bau iguru twauma ri uikurukia ugira ugatiri mutumia ngatha mitugo yake ni iriku iyo no bau ugatiri mutumia ucio ni athiaga kugura nguo cia gatari akiendagia agikatia endia alafu endelea mutumia ucio akiendagia nayo micibi agatwaragira ahuri a biashara micibi ya kwendia one mbeca mutumia uria ngatha turire haria thutha ungithoma ibuku ni mathi mathome babu nini thimo 31 kwambirie mama mithome yothe mego mutumia ngatha uria mitugo yake endelea ni guturikia bau murembo ari hinya na niatitwo ari hinya na niatitwo mutumia ucio ari hinya na ni mutii mutumia ngatha ndatharoragwa ni mutii na ni mwega na ndangimakio ni uria ugoka thutha arabu na ndakamaka kana muthuri ni akaburutwo kana muthuri ndakaga wira we ndakamaka to ni mutumia mwega na mutumia uthiaga gwetherera wira agathiaga agakotha ndigi agathiaga kendia njuiri agathiaga tuma nguo agoka na mbeca akagura mugunda magaka na murume aragia na ugi arabu ucio mundu ndaragia na uru aragia nao akamenya ciugo ici kana igutema mundu wengi egwe ruo kana ni igutema muthuri akaria na ugi wa Ngai kirira giake no kirira kiega kirira kia mutumia ucio ngatha ni kirira kiega muthuri ukana igana rimwe tiko muruma amwirage atirire my sweetheart don't worry rucio nukona meri rucio nukona matano no tigwaca kumwikiria ingikwa mekagia umeniona mimi nimetosana hii mia akamuru lakini kio kekwa mutumia mwega acokagia icokia riega kirira giake ni kiega muthuri ukatari kindu hakamwikiria nakio makaria makanywa akamwira my sweetheart tomorrow utapata kwa jina la Yesu Kristo wacha tuombe na Mungu atatenda arikiona maundu ma mucii wake na ndariaga irio atenogeire na ndangiriria ate ninyi nauga koguo mutumia ucio ngatha uria urabatania muhonoku mutumia ngatha muthuri akiuma hau na kiagoka wale betugire musaidizi nigutuge kai musaidizi ari ndwe tiguka wewe mutumia wari irio tondu ni na tumia moka mahoya mamenyaga tondu muthuri ndoka na irio makathie makaruga makaria magathambia 6 makamama magakoma muthuri ayoka kindu akarara uguo marara magithuria marite mageka atia makahuna ucio ti mutumia ora Ngai areka atia arabatarania mutumia ora Ngai arenda ni mutumia mwega mutumia we natha mutumia ugutia muthuri onoka ndari kindu akamwira usijali Mungu atatupatia kesho na mutumia ucio na kungigoka atia ndamaka tondu Ngai ari thiini wao sino mutumia ora arabatania thiko ici na niguo ora arabatania rugamie borori tanikia Ngai tugakwa ciana ciake ciugaga atiri maitu arorathimwo arabu muthuriwe onake ni ciana ciake ciugaga atiri mami witu arorathimwo nake muthuri wake kauga atia nake ni kugatha amugatha nake muthuri wake agathaga mutumia ucio akauga ndire wingi ucio tunonirwe ni Kai ucio wako agithie nginyagia kambi augaga gutire wingi tiga nyina wang'ania ucio ni wenjo muthuri wake ni aganaga mutumia uriko ucio mwega thiko ici nero meraga na maraga na atumia matiraga na mauga manogire nikio wamburia marathi gwikara ku makore kimbembere gikiri atia ni gathiri tarikia kaire tugakwa ate muthuri ucio aganaga u
Mutumia. Anganaga mutumia. Oigaga atĩrĩ, Augaga atĩrĩ. atumia aingĩ manatuĩka ngatha. Atumia aingĩ manatuĩka ngatha. No weri. No weri. Nĩ ũmakĩrĩte othe. Nĩ ũmakĩrĩte othe. Ũguo nĩeraga mũthuri wake. Nĩguo eraga mũtumia wake. Mũthuri akera mũtumia wake. Atumia aingĩ manatuĩka ngatha. No weri. Nĩ ũkĩrĩte arĩa othe ngatha. Koguo ũkaganaga mũtumia waku. Eka wega. Mũgathage. Mũcokagirie ngatho. Ciana ciauga atĩrĩ mami ũrorathimwa. Nake mũthuri aramũgana. Ngai ũcio agatũra kũ. Mungu anasema ana command blessing mahali paliye na amani. Nini? Kono tarĩ gĩkeno Ngai ndangĩcommand irathimo. Gĩkauma kũ. Na arakora mũtumia havurĩte. Mũthuri arorete na gũkũ. Mũtumia na gũkũ. Ngai agĩkĩra thimo kũ. Ciana itikĩrathimwa. Ciana itikinyĩtie nde kũrathimwo. No nginya andũ manyitanĩre. Mũthuri manyitanĩre na mũtumia wake. Na ciana mũciĩ ũrũgame. Ndigano nĩ gũthira. No kwa mũthuri atigire Ngai, mũciĩ no gũthira. No ngĩrora thiũ mĩciĩra mĩingĩ nĩ andũ maumire kwa Ngai. Makiuma kwa Ngai magĩthiĩ. Mĩciĩ gathira. Marisi hapo kairĩtu gako. Ngai akũrathime tondũ thomaga wega. Mĩthaiga nĩ ya kũhenania. Mũthaiga tigana naguo. Naguo ũthaka nĩ ũthiraga. Mĩthaiga nĩ ya kũhenania wa ndũgocere mũthuri na mũthaiga. Tondũ mĩthaiga nĩ ya gwĩka atĩa? Nĩ ya gũthira. Nake ũthaka nĩ wa gwĩka atĩa? Ũthaka nĩ ũthiraga. Ũthaka nĩ ũthiraga. Ndũgaikie maũndũ no ũthaka. Tondũ ũgathira magakũnjana. Wona kũnjana no kamũtiga. Tondũ nĩ akũnja? Nĩ akũnjana. No ikie mũtumia ngatha. Ona kwena anacura njũru. Ona kwa hana atĩa. Mũtumia nĩ ciĩko ti ũthaka. Ũthaka nĩ magambo. Yes. Ndũkĩende mũndũ tondũ wa gũthakara. Nĩ ũkũrĩra maithori. Tondũ rĩrĩ ũkoragia Ngai ũthaka nĩguo ndonete. Kũu thĩinĩ. Ĩndĩ mũtumia ũtĩaga mwathani. Ĩndĩ mũtumia ũtĩaga mwathani. Yo nĩ thimo thate wanu. Ĩndĩ mũtumia ũtĩaga mwathani. Ũcio nĩ wa gwĩkagĩrĩrwo. Ũcio nĩ wa gwĩka. Tũkinye bau kĩrĩtu gakwa mũndũ akĩthomere. Mũtumia ũrĩa ũtĩaga Ngai. Ũcio nĩ wa nĩ gwĩkĩrĩrwo. Wow. Tũhe ndũmĩrĩri ya bũrũri. Nĩ mwanyita. Mũtumia no gwĩka atĩa? Wa gwĩkĩrĩrwo. Koguo andũ nĩ mangĩnyitana. Temi, Ani. Manyitana marĩ na ciana. Tuombe. Kenya itasimama. Dunia itasimama. Amani itapatikana. Boma ishi. Mũciĩ tũretha? Tũretha. Ndũmĩrĩri ya nyuma nayo mũno nĩ athuri a Ngai. Athuri ao a Ngai. Mũthiĩ mũhunjie, mũyane kĩrĩra, mũyane thayũ wa Ngai, mũyane maũndũ marĩa mothe Ngai witũ arenda twarie, tondũ mũndũ mũrũme ombĩtwo harĩ wa kũrũgamia kĩgongona, harĩ mũndũ wa kũrũgamia mũciĩ, harĩ mũndũ wa kũrora ciana ciake, harĩ mũndũ wa kwathanaga. Mũndũ nĩ wa kwatha? Nĩ wa gwathana. Na ithuĩ twatha twĩke atĩa? Twathĩke. Katiguo. Na rĩkĩo naga ndigikara mbere ndĩnyika. Ndĩndonaga arũme kanitha-inĩ. Nĩ ega arũme. Tondũ atuga atĩrĩrĩ, harĩ arũme matiĩtagwo kĩ? Mai. Na Ngai nĩ atĩĩte arũme. Na nĩkĩo Ngai augire atĩ nĩombire mũndũ mũrũme. Nĩ nathuĩ tũmũboro. Na akĩomba mũteithia. Rĩu nimenda kuga Jehova nĩ mwega tondũ ithuĩ arũme akristiano megũcoka njĩra-inĩ cia Ngai metĩkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Ĩno. Mamĩigua na metĩkĩra ndũmĩrĩri ĩno macoke njĩra-inĩ cia Ngai nginya bũrũri no kũgĩa thayũ na kũgĩa na gĩkeno. Ndũmĩrĩri ndĩ nayo nĩ na ndũmĩrĩri ĩno ya maũndũ ma matukũ ma tene. Njoke rĩu itarie ndũmĩrĩri toe twĩnũke. Maũndũ mambo ya nyakati. Maũndũ ma matukũ ma tene. Mama 2 ama 1 wa mbere. Cigana. Maũndũ ma matukũ wa mbere mũgwanja. Mũgwanja 14. Tathoma 14 kairĩtu. Now are you? Maũndũ ma matukũ ma tene first. Second Chronicles. Maũndũ ma matukũ ma tene. Maya 2. 7:14.
Hĩndĩ ĩyo andũ akwa niguo hĩndĩ ĩyo andũ akwa nĩ Ngai ũraria hĩndĩ ĩyo andũ akwa o arĩa marĩ akwa o harĩa ndathurĩte marĩ akwa kĩũmbe kũrĩ andũ a Ngai athurĩte kĩũmbe na nĩmo akristianity menyihie mahoe na merire andũ a Ngai marĩa amũrĩte kĩũmbe mahoe na menyihie ona magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao mĩũru ona magarũrũke na matigane na mĩthiĩre yao mĩũru nĩngamaigua ndĩ o kũu igũrũ nĩ Ngai ũraria andũ akwa mangĩgarũrũka matige mĩtugo yao mĩũru mahoe nĩngamaigua ndĩ kũu igũrũ ndĩmohere mehia mao na ndĩmarathime biũ na ndathime bũrũri wao Amen. bũrũri ũrathi koguo bũrũri ũregete kũrathimĩka tondũ amahoya marĩ athingu kana andũ amamũrirwo nĩ Ngai tondũ matirahoya magĩre mĩhang'o matirahoya mũsamaha matirenda kũthaitha Ngai mathire maũndũ-inĩ bũrũri ũgĩtigwo wĩna thĩna mĩnyamaro ikuũ mathĩna maingĩ nĩkĩo nginya ithuĩ maroragĩrwo Saudi magakuithio bangi magakuithio ndawa cia kũrebia makĩtinagio tondũ ahoi arĩa mamũrirwo nĩ Ngai nĩ matigire kĩgongona nĩ matigire kũhoya nĩ matigire gũthaitha Ngai magĩthiĩ mĩhang'o-inĩ bũrũri ũkĩthira na Ngai arauga atĩrĩrĩ andũ acio mangĩkangaĩra ndĩ matu-inĩ nĩ ngaigua wakinya rĩ kuma mũrembo mama 15 nĩndĩrĩikaraga njũthĩrĩirie hekarũ ĩyo athuri acio manjokerera niĩ ndĩ Ngai nĩndĩrĩkaga njũthĩrĩirie hekarũ ĩyo andũ manjokerera na njiguage mahoya mothe marĩa marĩhoyagĩrwo handũ hau 16 nĩ ũndũ rĩ nĩndĩmĩthuurĩire na chokera kairĩtu nĩ ũndũ rĩ nĩndĩmũthuurĩire na ngamĩamũra nĩndĩmũthurĩte na ngamwamũra ĩtuĩke handũ harĩa marĩ thathayagĩra atuĩke andũ harĩa marĩ thathagia tene na tene wathoma 16 yep nĩ 16 wathania goco nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ andũ a Ngai arĩa Ngai amũrĩire nĩ akristo mangĩgacokerera Ngai mahoya na mana kĩoto na mathaithe Ngai na maere mehia mao mahoere bũrũri mahoere mĩciĩ mahoere kila mahali Jehova Ngai auga nĩ agatwĩka atĩa nĩ agatũigua arĩ matui tathoma mũrembo tondũ athoma gĩkũwega mũno thoma hĩndĩ ya pili ni ngumu ati nisome wapi ya pili tumalize nayo 17 nawe ũngĩtũũra wĩ ndungata njehokeku nawe ũngĩtuĩka ndungata njehokeku o ta ũrĩa thoguo Daudi atariĩ o toguo thoguo Daudi ahanaga na ũhingagie mawatho makwa ona maũndũ mothe marĩa ngwathĩte 18 thoma rĩrĩ maũndũ ma matukũ ma tene 20 mambo ya Joysabato hĩndĩ ĩyo nĩ no kũu change 20 Joysabato ũhoro wake ũrĩa atuĩririe kĩrĩa kwĩ Ngai Second Chronicles 20 okay 20 verse soma 1 Luka 6:13-18 iyo Second Chronicles 20 verse 1 no rĩrĩ thutha ũcio mbũtũ cia ita cia maobi na cia Amoni inyitanĩire hamwe na andũ acio manyitanĩrĩte amwe na matũra fulani ĩndĩ arĩa Joysabato makĩbanga mathiĩ magokĩrĩre Joysabato rũga igĩrĩ
arekio amwe magithie na Jehova Shafatu makimwira atiri mbutu nene ya ita ya yumite Edomu makira muthamaki wao Jehoshafatu ete yo yari hau ati mbutu imwe yumite Edomu niroka gugutharikira igereire na mwena uria wa iria no menye muthamaki ta president wetu Ruto orerwa burudi no roka gwikate gutharikirwo akirwo ni anabii akirwo ni ndungata cia Ngai burudi waku ri ni roka guthariki Jehoshafatu akirwa burudi waku no roka gutharikirwo ni andu acio burudi icio ciokete kumitharikira ta namba 6 rauga atia akihoya mwathani atiri akira Ngai atiri ni Jehoshafatu na ni muthamaki president wa burudi ucio akira mwathani atiriri mwathani owe Ngai wa maithe maitu riu ni president wetu obati kwikate kuhoya president Ruto atwite bururi wa Kenya atwite ari muthamaki witu atwite tuhoye tondu Kenya ni tharikirwe Kenya ni raninwo Kenya ni ranyarirwo koguo president wetu anake abatie utwita ta muthamaki atwiro Kai muhoere bururi niwe wathaga ndurire ciothe we niwe watha akiuga atiri Jehoshafatu we niwe wathaga ndurire ciothe Ngai uri o kuu gwaku iguru uri o kuu gwaku matu-ini hinya na uhoti ni ciaku na gutire mundu ungihota gugwitira gugwitiriria ya ni athira thoma 13 na wandu wothe a Juda arume na atumia ao ona ciana ciao twacoka twarie ma na ndugacunge mahandi sishongi ninasoma sema usishongi tacokera na wandu wothe a Juda twacoka baada tukoragia horo family cia hoya muthamaki agietha na family ciake atia Juda yothe iungane na matura mothe ma bururi ucio mathie magekatia makahoye arume na atumia arume mama mbere then atumia keri ona ciana ciao makathatu marugamite hau mbere ya mwathani tati ni athira haya thoma hiyo 18 tumalize nake Jehoshafatu muthamaki akinamirira muthamaki Ruto president wetu Ruto namirire na Kenya yake namirire na thuri atumia na ciana Kenya ihone Kenya geirio Kenya itige kukuo tondu ana mwe mona ikure ciingehire vifo ya watu wazima wakina nani muthamaki witu president Ruto niete bururi wothe wa Kenya andu mahoere bururi tondu Jehoshafatu ni angetheire Jehova akiuga atia akinamirira agiturumithia uthio thi nao andu othe magika otake andu othe magika ta agiturumithio uthio athuri na atumia na ciana makinamirira ura president wetu akatia enamirira uti murto bathi kwenamirira twendere na othe magithathaia mwathani ukithoma na hauri mwathani athaitho magithi makihotana even the president exactly president wetu Ruto abati kuhoya anamirire Ngai turi hamwe Kenya ngima tuhoya hamwe ciana athuri atumia athuri aria mabataranagia kwambararia moko matheru na iguru mambararie moko bururi witu uhone kuri otarukite na namwira ciana ciakwa bururi ni mutaruku bururi ni mwathani gwiria njira bururi mutaruku ni ndu otarukite ugathira no thita gutaruka ndikirima Heaven Gate kuna kwa Apostle Kimani na ndigwa mwathani njira bururi ubari othiite ti kwega andu mahoye na andu mathaithe Ngai muthuri mutumia mwanake muiretu na mwana wa ngenge na nikio ndumirie ndirahero na miandikire na ningwenda Chemika athome ndamihera muthenya uriku
na tha ndikirima-ini kuria githaka-ini mwathani akinjira ndumiriri iyo tumihoe na tuoye o mundu wi Kenya, mundu wi murimo, mundu wi kila mahali muthenya tugutua tuhoe metikire gwika atia kuhoya. Na nende anyitanithie ihoya riu na muthenya wa kesa ni tukwaria tugutangaza keseo ndegwe tumingirie itwike kesa kwera bururi muthuri mutumia mwanake mwitu na mwana wa ngenge tondu bururi witu ni uthirire, bururi witu ni uthirire, gutiri athuri, gutiri atumia, gutiri ciana, na nikyo Kenya gukwirwo guo kila saa tondu andu ni maregire gucokerera Ngai na njira yagirire no tungihera mwathani aturatere batwathomero ni semi ati tungihera mehia na tutige gwika mehia mara tureka tucokerere Ngai ni tukwegu baba uga maitho make ni mareka atia ni maratorora na mato make ni matuthikiri uria tukumukaira andu a Ngai tabathari inywe mwe murimo, inywe mwe Kenya athikiriria itu Semi Media anikasao ngatho thikiriria indomiriri ino ndamuthaitha na Ngai twitikire kuhoya na tutige maundu maingi tuwire bururi witu aria me bururi wa Kenya, aria mari bururi ciothe cia thi, aria me murimo, aria me kuria Saudi ona kuria Gatara, andu othe mu Kenya tabathari na guthaitha itikira kuhoya muthenya tukuvanga mahoya thie anakwe wi kunja itikira kwinga kuria na kunywa tondu twegwa muthamaki Josaphato nio ile Yuda yothe aigua mbara ni tonyete bururi wake akira andu othe a Juda na ri othe mari bururi ucio mena mirire mahoye Ngai amwe na muthamaki wao Josaphato na kio kia kiauga atiriri mathiaga athuri atumia na anake makirara makihoya magithaitha Ngai makimuhoya makioraga meya no kio kia gikithiko niki kiauga Josaphato agitoria mbara ni undu wa mahoya ma bururi wake. Tuyamwe ndumeni ino no ndaero ta thomera kithungu na ndikirwo ni muiritu wakwa wa kanitha wetagwo Secretary Su Kamande ni wanyandikire ujumbe wa Kenya date 21 mweri wa gatatu niguo 2025 1:23 yes na mugwanja na ndagika 23. Very good. All people should pray for our country because Kenya will have conflicts. Even if you're outside country, stand and pray. Hata kama wewe si mchungaji, kila mtu asimame aombe. Iyo ndiririende ndikuongerera tondu mandiko marauga atiriri ndukongerere ndukarutarute ndukaruta mutaini wa muo kana ongera matugu ni ndikuongerera ndugiriri yo ni nderi kila mtu ginya chemi ginya ya ani ngatho muthenya ucio ni wakuho na mutikariirio utuko ucio ni kuhoya andu mawira buru na tondu uhoro ucio ndirerirwo mbangite kesa ani ni ndabangite kesa ni ndaigua ni wega tuingire kesa yo tumihoere ya mahoya makora bururi na nigu tuthaithanire bururi witu na nigu bururi uge thayo tondu korwo Ngai ni akuguririe kiroho guo mahali inji yetu iko haina amani haina amani hakuna na ndu no guthira na ndu bado ni megukua na tinyi ndiraratha andu ni meguthira na tinyi ndiraratha tondu bururi uyu ni bururi wa kirikaniro no ni watonyire mihianano mwathani akira kara bururi wake ria murite andu kiumbe bururi wa Kenya wina Ngai na wina hinya lakini watu wameondokea raini ya Mwenyezi Mungu tukakuwa sasa watu wa miango kuria na kunywa tutiracoka kigongona-ini na meya tugika muno Ngai akira kara na ndamwirie muthenya wingi ngibwira atiriri no turerwa muthamaki muru tuinyiririo niguo tucoke kwa Ngai ana mundu angikoma taru mutumia kwani we mwamure ni Ngai angikoma muthuri aturaga murumagia na ti kwenda harothirwo no ni Ngai ya murumia okire akwone muthuri muthure arumagio thio ni mutumia niguo okire koguo gwi kindu kingi tumwa iguru yaku urumio niguo tagokira wow gwendo maririkanie muthenya wa kesha niri no mahe namba yaku ya thimu niguo okay ni wega ani ko macokeria ngatho ndamane namba timu na tuhoe timu tondu ariri andu ni mokite muno ani wow chemi andu ni mokite
kuka tuhoye na Ngai wa moyo ni ndira kuga acio mokaga kanitha makanjetha na thimu mari nja mari thiini Ngai wa moyo amarathime ona na me Kenya tanwira kuraumite andu na ikuru moka andu na guku moka yani ni kuroka andu aingi muno by the way Ngai ni amurathime Chemi na Hani na Ngatho Ngai aromurathima aromuturiria TV ino yanyu na ikinye nginya na ndiwe nguga ikinya na kuko ni Yesu maguo na ngumwara miaka 200 muture muoyo na mutigakure muture muri athaka uguo muhana every time thini wa rito ria Jesu na mwe muroka tuhoye na muroka tuonane Ngai amurathime na kiriye kumuhingurira njira mirango na ndisa cia matuine na weterere Ngai tondu Ngai ni okaga no giuka ndugetigire na ndukeigue guoya na ndukanamake mathina mari ogerete Ngai ni ugukuninira tondu ni njeteketie Ngai ni ekaga Ngai wa moya marathime namba yakwa ya thimu bivone mwe namba rekende mwe kesha ndiramuhoya inyuĩ mwe Kenya kana mwe miena yothe mahoya maya ma bururi ndiraheirwo no na wega biũ tondu ni nathondekete kesa ya mweri 19 mweri wa kana ni ndamuthaitha mwitikire tunyitanire kesa yo muthenya ucio wa mahoya utuku ucio tuvoere bururi witu tuvoere president wetu tuhoere ona gwata thirikari yothe tuhoere thĩ ng'ima aria ikinyite especially Kenya kuria Ngai atwamurire tuhoe na inyuĩ mwe kũu Rũraya mwe gũkũ kwĩrĩ Saudi na kũndũ guothe hoera i Kenya yanyu tondu yathuka mutikona gwa gucoka mugacoka kuyathie yathuka koguo muhoye tu na namuthaitha andu a Kenya tuhoye na tutiane na twendane na twi a Christiani na kitu gino Kristo wa kwendana tutiane twinyihanirie tuoyanire na tutige gwikana uru tondu Ngai witu atumbire twi kindu kimwe Ngai wa moya murathime na mwike wega no tukwa mweri 19 mwihoye na mwihige 18 yeah thitiguo mweri 18 mweri wa kana na tugakwa twi live na Ani Gasau Chemi na Ngatho live na muthenya ucio ni tukona na yura tureka ure tukuhoya tunyitete bendera cia Kenya Ngai no guturathima tuhere bururi wa Kenya wakinya thamo gwacha cio tukutumeje na bendera citu tuge haleluya Ngai ahonie bururi witu Ngai witu amurathima na mwike wega ni nakere ni guthikiririo ni inyue na makiria mwambarario ni ithe witu thimu yakwa ni 0721 kelima ya 26 0726 98 89 06 0726 98 89 06 iyo niyo thimu yakwa na wenda kumenya marĩtwa mothe biũ cietagwo Lucy Muthoni Njagi kana wikie mpesa 10 no kumenya rĩtwa rĩa 10 bob utajua jina ndio waamini kama ni wewe si ndio Bwana wabariki mmekuwa baraka kwangu kama vile Mungu asidi kuwabariki na tubariki yange Chemi Media Kasao TV na Ngatho tuwabariki na Bwana wabariki sana nimamwikaga wega nimamũreagĩra ndeto cia Ngai marathimage iyo nao mukamahoera mature Ngai amũrathime mũno kuhoere tutanacokia Ngatho Mwathani katika jina la Yesu Kristo Ngai wito ni wega Mwathani thank you Ngai wito ndo muthenya wa umuthi no twikite wega ugatutuga no tugi wa magegania mbere ndi gugucokeria Ngatho na kwera meria na maitia tungikinya kwena undu tukwihitia baba naomba msamaha kwa kila mmoja na nimetubu dhambi ya nchi yetu ya Kenya na nchi ya kila mmoja ambaye aliye dunia hii Jehova unapotusamea sifa na shukrani zako Jehova tunakushukuru kwa sababu nchi yetu ya Kenya mahali inaenda wewe ndio uko pamoja na sisi tunaomba hii nchi isimame na ujumbe hiyo nimepeana siku ya leo ya wazee ambaye wa Kristiani wakubali kuamuka na watoke katika usingizi wasimame waweza kuinua mikono juu waombee nchi waombee familia waombee hata amani kwa nchi ya Kenya na dunia mzima kukaweza kupatikana amani asante kwa sababu ya kutubariki na kututenda mema tunaombea msikizaji wetu na ule anatuona mahali tuko uweze kumkumbuka na kumbariki ukumbuke Jehova Ani ukumbuke Chemi na ukumbuke Ngatho katika Chemi Media uibariki na iende mbali na ibarikiwe baba yangu ninafanya kazi njema na nzuri ya kufikishia watu wako ujumbe na ninajua kwamba hii ujumbe ambaye
wanafanya, na hii kazi wanafanya utawasidi kuongezea miaka ya kudumu dunia hii na hata kufanya kazi yako kwa jina la Yesu Kristo. Wote atakuwa akituangalia akichasi hii show, wacha baraka zako ziandamane na wao kwa jina la Yesu Kristo. Tunafungua wale wako Amerika, wale wako nje, wale wako Kenya, wako dunia mzima, tunawaombea neema yako Baba. Kumbuka watu wako wale wanalia sida, wamefungwa, wako na magonjwa, wako na mateso. Yesu kaweza kuwakumbuka. Na unapokumbuka kile kiumbe kilio hai kinatoa pumzi yako, kinakulilia kwa sababu ya masida, ukiokoe, tutashukuru jina lako Jehova. Baba, bariki kila mmoja anapoenda kuchange hii Jehova Semi Media. Mungu kaweza kumbariki, akichazi kuangalia neema yako mtakatifu ikadamane na wao kwa jina la Yesu Kristo. Tumebariki msikizaji wetu mwote anaona hii show, wacha baraka zako zikadamane na wao kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wanatesekea kule nje wana kazi, wakumbuke na kazi. Kuna wengine wanatesekea kule Jehova Gatara na kule kunaitwa Sudani. Mungu wakumbuke wote na kawajalie neema, na kila mmoja anakulilia kwa sababu ya jambo lolote. Wewe ndio unajibu maombi. Umesema tunapokaa vizuri na tuombe msamaha na tuweze kufanya dhambi, utaponya nchi yetu Jehova. Tuponye nchi yetu ya Kenya, ponya hata president wetu, ponya hata wadogo wake, ponya serikali mzima, kila department ya serikali. Tunaiombea amani yako mtakatifu. Unapotenda hayo, tutalishukuru jina lako na tukuabudu milele kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, tuomba tukiamini. Amen. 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 Kushokerie ngatho. Njokerie Ngai ngatho ni tondu waku Bishop gukorwo akuhotithitio nawe guka platform-ini citu ni utuikite kirathimo, na ni turakena ni tondu wa kuigua mawira ma uria Ngai ekite agikuhuthira. So Ngai akurathime muno na aguturie matuko maingi, na ngucokerie ngatho nawe mwiroreri ni tondu wa guthie na mbere na gutu support, na ni mwangenia muno inyo mwaiguire tukiuga mucokerie Bishop wifi na mureka uguo. Mangai wa muoyo uri arathimanaga, arotura kurathimite na mutikanage. Ndirona ndina ciugo nyingi cia kwaria, chemi turikirie. Thank you guys for watching, and thank you Bishop Lucy for coming to our show and giving these beautiful people message of God. May God continue blessing you and keep you safe every time. Amen. Thank you very. Don't forget to share, like and subscribe to our channel. Na wewe wena drumiriri ya fururika na wewe kwenda kunegeria ndio message kama kumahe drumiriri, you can text us or you call us via this number ya Bishop Niweno. Thank you for watching. God bless you. Bye bye.